Ithakame ya Mwathani nĩyo ya goro mũno, ya gũtheragia mehia ma ũrĩa wĩrirĩte. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno meme-inĩ mothe. Thĩinĩ wa thakame ho hena muoyo wa tene, mũndũ ũrĩa ũkũmĩhoka ena muoyo ũcio ũkũna. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno meme-inĩ mothe. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩwe watũkuĩrĩire, agĩita thakame ya gũtheragia mehia. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno meme-inĩ mothe. Jesũ akua nĩariũkire, na githĩ atigire iga, nĩngatũma mũteithia nĩwe Roho Mũtheru. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno meme-inĩ mothe. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩkĩo Roho Mũtheru, ũrĩa wokire thĩ ĩno gũtongoragia atheru. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno meme-inĩ mothe. Thakame nĩngũmĩenda na nĩyo yangũrire, na ĩgĩtheria mũno meme-inĩ